no ugirakara iyo ni Genesis 27 mwari wa 40 ugirakara ukinye muisho kirathimo ya gutira andu githiete urabatara urakare ni maundu macio makurigicaga na mathina ya muturire waku na family yaku urakare uge ciaigana ni ciaigana no ukinye uge ciaigana ni ciaigana tondu Jesu ni akurikirie wira ngai akurathime muno urakare kuma umuthi na urakare uge ciaigana ni ciaigana na ni ukuhotana uhotani wi moko-ini ma ngai na ngai ikuhotana ndoi kuhotwo ngai akurathime nawe kirega shalom shalom pastor Naftali Karemi hamwe na Tabitha James thiini wa tabarira ya kuitura hari ngai na mahoya ngai akurathime muno. Good morning, brethren. Good morning. Mwathani arogocwo. It is another Monday, and I thank God because of every one of you. Keti mwaura. KJ Joseph, God bless you so much. Willy Eddie, good to see you, man of God. David Miendo, Mark Kotoba, God bless you so much. Bukoma County, God bless you so much. Karibuni sana, tujibwage mbele ya Mungu kwa maombi. Naitwa Tabitha James. Nawapenda tu sana. Tafalira. Niko itura harika ina mahoya. Niko lehinya wa mahoya. Tukitoko lioni evangelist. Prisira wa moyo. God bless you. Karibuni sana. We pour all our hearts to God in prayer. Good morning. Jehovah, let's see who I got.
hinya wakwa niye usirekere matotagi ya bata Good morning. Dear the fraternity, Everin, Kavaya, God bless you. Simon Edisho, men and women, God bless you. Good to see you, men and women of God. Katia Soro, one and the other. Ngai vito idwe netoe ate mahoya ne mohinya vito idwe netoe ate tithero kona ngai ne waiguaga mahoya maito totire na ganja rocine rwa umuthe kwarahuka tukwire maria tufatarite tugucokerie ngatho ngai Netwagotea ngai witu netwakwambararia muno kigongona gia thayu netwakunenehia ithe witu rocine rwa umuthi na kuri aria mare hwaini ngai ithue netumenyete ati gutire kirima tutangiambata ithue netumenyete ati we niwe ngai hamwe na ithue ithue nitumenyete kwaraniria nawe hitho no mahoya na nikio rocine rwa umuthi ngai twaroka gukwambararia gukwira nituwi ati we ni waiguaga mahoya gukwira ati nituwi ithue hitho ni mahoya ngai amukira ngumo na ugoci ngatho na gitio ciothe ni ciaku ngai ni wega ni wega ni wega makiria mwathani nigutwarahura na ugaturinga ringa rocine rwa muthenya wa umuthi
Ngai ne tumenyete we wikihoti wa maundu mothe. Nikio twi haha tukwambararie na tugutethia muno Ngai witu. Tukunenehie na tukumathe riu ithe witu uroneka. Amukira ngumo na ugoci ngatho na gitio ciothe ni ciaku Ngai. Nitwagutia ithuĩ ta kĩgoco FM fraternity. Nitwagutia ithuĩ Ngai warahũrĩte ũgatua gũthaithi kwĩ tũrarĩ Ngai na mahoya. Ithenya-inĩ rĩangĩ aingĩ rũciĩ rwa ũmũthĩ nĩtwakwambararia Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ngatho citũ Ngai witũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩwekĩte magegania mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩtũkuonete Ngai witũ ũgĩtũgitĩra. Nĩtũkuonete Ngai witũ ũgĩtũrũĩrĩra. Nĩtũkuonete Ngai witũ ũgĩtwambararia. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkũinamĩrĩra. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkũrũmĩrĩra Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova. Tuoka tũtigĩte mothe mothe Mwathani. Na nĩgetha tũkũrehere igongona rĩgwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we. Nĩtũĩ kwĩ magongona manarutwo makaga gwĩtĩkĩrĩka. No ithuĩ tuoka twĩnyihĩtie mũno Ngai. Tuoka twĩregete Ngai witũ. Na nĩgetha igongona rĩrĩ ritũ rĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we. Nĩtwerireirie mũthamaki rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũkũrũmĩrĩra ithe witũ mwena hinya wothe. Nĩtwerireirie Ngai witũ kuoya mũtharaba waku to nĩguo mũhũthũ icoki rĩaku rĩkĩraihũthũ Ngai. Na nĩgetha tũkũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. We desire, oh God, gũkũrũmĩrĩra mũthamaki wa thamaki. Tuatua itua lia gokoro melela Ngai. Yesomo garafa wa kwa teu nei. Tuatua igrela we Ngai. Igere wanani wa kwa Nevatora da Ngai. Nevatora da modami. Yanana ro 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 ro
ũhoro guo oke atokuera ithe witũ that is why we are here this morning. That is why we are called your children, Jehovah. It is like the raga. God this morning. Netwara gakoro merera merimo gai. Netwara gakoro merera madire. Ona kata gakoro merera wega gai. Ona kata gakoro merera Jesu Kristo. Ah, lekei totiga gakoro merera Maria toraigu. Let us follow our God. Netwaraga gai netwaraga koromera merimo netwaraga koromera sugo siada idare tia gotorehe na kuriwe netwaraga gai netwaraga koromera madena netwaraga koromera ndera sia guito na yumi sia medeba ya de gai yoana Gai vitu neguo ithwe twatua rocinera wa omothe ate gai vitu ne togokoromerera neguo twatua muthamaki wa thamaki ate wene wetu kwenda koromerera nitwaraga koromerera merimo gai nitwaraga koromerera mathire nitwaraga koromerera itwenda cia muthenya maundu maingi maria mararaka matu maitu gai twatua itua ria gukoromerera we niwe hinya witu mwathani we niwe kirigiriro gitu gai we niwe hinya wa andu aku mwathani nikio turagutia na tugakwambararia tugakwira gai witu wewe mutheru tutire na nganja ni tuwi ni utuiguaga na muthenya wa umuthi twi haha gai witu we have made a firm decision to follow you God na nigetha tugarurire maritwa maitu mwathani na nigetha tuhe maritwa mangi meru ngai nitwete twatiganirie gwa kahinda karaihu nitwete twarwaru gwa kahinda karaihu nitwete twathini gwa kahinda karaihu o Jehova God Almighty ithue nitwerireirie ngai gucenjerio maritwa mwathani nitwerireirie ngai mweri uyu kuheo another new description they know are twali a Jesu Kristo gai ni twagutia mwathani ni tondu wa muthenya uyu mwega Jehova uyu warahura andu aku mwathani uyu waringaringa andu aku Jehova nigetha tumathi uthio waku gai uyu waringaringa andu aku gai ona ngimari itanda-ini
thibitari ngai nigetha tugucokerie ngatho ni twanyiha muno mwathani kuona ni ukoretwo utukuwite kuona ni utuoete kinda yaya ngai twina gitumi gia gukwira ni wega twina gitumi gia gukwambararia muno ngai twina gitumi gia gukwenyiheria twina gitumi gia kwiraga tukoromerere ngai witå nä kårä indo nyingä twanaromerera motonga ma thä no nä marä na må ico ngai witå we nowe åtarä na må ico to nä we mwene motonga mothe ithuä tå kwenda gå kårũmĩrĩra ngai witå tå rä kana tå tarä nä we twathura må thenya wa å må thä ngai witå tå rwarä te kana tå rä anu nä we twathura må thenya wa å må thä jehova tå kwä rä irwo twä na kä ha ngai witå no tå gå kårũmĩrĩra ngai mwene hinya wothe nä tondå we nä wa nyamaroraga ngoro citå nä we nyamaroraga maruo marä a marä thä inä wa ngoro citå ngai nä kä o tå tuä te itua rä a gå koromerä ra harä we ngai nä harä na thayå kå rä arä a magä te thayå må thenya wa å må thä kå rä aya matarä na kä rä gä rä ro ngai witå harä we nä harä na kä rä gä rä ro kå rä aya matoä maraå ka gå kä a gwakä a thiäkå ngai harä we nä harä na mwähoko kå rä aya makuä te ngoro ngai ona kaba gå korũmĩrä ra ngai we nä we mwene mwähoko we nä we mwene å tonga wothe we nä we mwene kä rä gä rä ro we nä we mwene thayå ngai nä we twathura må thenya wa å må thä twä nawe tå kä rä na ciothe ngai twä nawe gå takä rä kä ndå tå ngä aga ngai nä we twathura ngai må rathimi ngai må honania ngai må nyamarori nä we twathura må thenya wa å må thä nä twerire irie gå korũmĩrä ra nä twerire irie gwä ka wendi waku nä twerire irie kå nyitwo guoko nä we ngai thä inä wa rä two rä a jesu kristo na mana makaba tå tige mothe tå korũmĩrä re we wika ngai we å tarä hingoga tå discourage kwä na maå ndå maingä må no tå raigua kwä na maå ndå maingä må no tå rona ngoro citå ikaina mio nä mo no twakårũmĩrä ra må thamaki wa thamaki ngoro citå itikaina mio rä ngä maithori nä mekåhuka maitho mwathani that is why we surrender unto you Jehovah God nä we twerekereria må thenya wa å må thä amå kä ra ngumo na å goci ngai witå dear Lord ohera rä u mwathani the witå mwene hinya wothe mä tangäko yothe andå aku mekorete thä inä wao mä tangäko ya mä themba yothe rä andå aku mekorete thä inä wayo ngai witå nä twakonengera mothe rå cinä rwa å må thä nä twakonengera mothe ithe witå hwainä wa å må thä nä twakonengera mothe mathaa marä mothe jehova take over this morning dear lord kå rä aya makuä rä irwo ngoro ciao ikainama kå rä aya makuä rä irwo makona totara makobo
ciao. Gai no gikinya marora marua maria mari ngoro ina ciao. No gikihota kumanda study de vito tigawe. No gikihota kumata okua gai tigawe. Neto wako negera goro ciado waku. Aya makuere irua nia tugatiri ya kanitha wao. Aya makuere irua nia ciari yao wakero. Gai neto wa manena na kuriwe muthamaki wa thamaki. Neto niwe mwene kanitha Jehova mwene inya wothe. Neto wa gukaira gai wito. Nari koro wa mahebiria. Aya maraigua mari weru ine mari aika. Aya marona ta gutari na mwihoko ringi. Gai tuameteria mwihoko, tuameteria hinya mweru, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gai ni kuri angi matigitwo ni aciari ao. Muthamaki wa thamaki ni tuagukaira. Itikira kumahimbiria Jehova. Ihimbiria riaku ni riri thayo muingi. Ihimbiria riaku ni riri kunyamaro rwa Mwathani. Ni tuagutea kigongona Yadayo, okay, beria do akumoda makimoega. Jehova idevito kenya marado akukea. Ayamadireire kia haine moda maki. Ayamatare na kiregiro. Ayamareda comforti makamiaga. Nare korwa gaiwa mahebelia. Nare korwa gaivito aida goroshiao. Tolia waidire groya yufu. Oyo akuera irua na ciana ciake ciothe. Gai witu aya makuera irua na ciana ciao. Nĩ tũkwenda gũkũnengera ngoro ciao mũno. Ũhithe ngoro ciao Mwathani. Kũrĩa thũ itangĩona ngoro ici Mwathani. Andũ manakuĩrwo makona ta ũtatũraga muoyo. Andũ manakũria ciũria nyingĩ itarĩ na anja. Gai witũ twagũthaitha we mũnya marori etekera kunya marora andu aku rucine rwa umuthi etekera kumainya mwero ngai angi makuĩrĩirwo matũraga na maruo ngoro-inĩ ciao roho wa ngai rucine rwa umuthi macere macere nĩgetha ngoro ciao ihone ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo expectant of you, dear Lord. Gai neto wetera ira mudanya wa umuthi. Na nigetha nyamaru ri andu aku kiha Jehova. Makiria ndungata ici cia wira waku Mwathani. Nitukwenda kumambararia muno Jehova. Nitukwenda kumatugiria muno Ngai. Aya makoragwo kigongona-ini giaku Jehova. Na riu ni matigitwo ni andu ao Ngai. Ngoro ciao ikahinyĩrĩka muthamaki wa thamaki. We want to commit them into your rebel hands, dear Lord. Nĩ tũkwenda kwambararia ngoro ya ndungata yaku Mwathani. Father CK anoka tũkamũhotakaministra andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Na rĩu arĩ hatĩka-inĩ ya gũtigwo nĩ baba wao na ngoro yake mũthamaki ĩkagĩa na ciũria nyingĩ. We want to commit him into you, dear Almighty. Ũkomfotaga andũ aku Mwathani. We ũnyamarũraga andũ aku Jehova. Ũyũ twamũneana na kũrĩ we Jehova ithe witũ. Anomĩrĩria ingĩ Ngai. Ona rĩu nĩ ũkũmomĩrĩria Mwathani. Anahĩmbĩria ingĩ Mwathani. Ona rĩu nĩ ũkũmũhĩmbĩria Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩeha gĩtigatuĩke gĩa gũkua ngoro yake. Ona meciria na mwĩrĩ wake Mwathani. Twaitha ngoro yake na kũrĩ we Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ twambararia Pastor Watson. Onake atigĩtwo nĩ baba wa Mwathani. Twambararia ndungata ĩno mũthamaki wa thamaki. Anomereria ingĩ Ngai. Na rĩu mũthamaki nĩ arabatara komererio nĩwe. Ngai mahĩmbĩria ithe witũ.
Kristo mwana inya wothe dungata cia wira waku mothamaki amehereirwo ni andu ao ngai mahemberie manyitirire no matirere thaini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagotea muthenya wa umuthi ngoma na ndaimono ciothe iria ihota magia andu aku angi magakurairiria ithe witu makona toeka kiundu gitari kiega ngai wega cithagia maundu-ini mothe ngai wega cithio kimainya riu wega cithio kinyamarora andu aku kiea thaini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagotea muthamaki wa thamaki na twakwambararia muno ithue tukwenda gukunengera maruo mothe nikio turagwa nyarira-ini ciaku ngai tugikwira twakunengera mothe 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 ni twakunengera kiha kiria gicuiriire andu aku ngai rocine rwa umuthi ni twakunengera mothe ngai tikova dear Lord unyamarure ngoro cia andu aku uhimbirie andu aku muthamaki wa thayu thaini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakunere umuthi ngai We surrender unto you, God. Let us connect our mother, mother. Let us connect our mother, God. Tokare kiedwa kumbaro neinya. Tokare kiedwa kumainya leke, God. Tokare kiedwa kuida vito madire la motiro ine. Let's talk on a caramo de gay. Maria Malamata Motu. You used to run your hot saga. You are the Alpha and Omega God. Never care, Beredia, and a character of it. Kaina Tuagate. Kaina Tuakua Paradi. Never bring it to me to make your Turago Kai. Tutire no getiga we mwathani ne wanzapa ya ita ngai nekera ngai mothe rocine rwa umuthi Yes, Alpha and Omega, Simon Washuka. Can you carry Negara Gai Mother Waiten Hasson? Negara Gai Mother Oshirwa Mode, Nimo. Wadiru Negara Gai Roskaril. Negara Gai Mother Mother. Negara Gai Mafataramaku. Moira Mother Nemo Maya Mwadani. Munegara Mother Yakonya Marore. Reke kĩeha gĩtikeherie thayũ ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Father we surrender unto you nĩ twakũna mothe ngai tũngĩgĩtwarĩra ũngĩ nũngĩ tũngĩtwarĩra mwathani tũkuĩra mĩrigo yothe ngai we surrender unto you Neto a conegera mode Neto a conegera mode gai Neto a conegera mode Neto a conegera mode gai You Alpha and Omega Que abriria na moixa Negara mode gai Negara gai mode Dela ruceri patia mungu yote Sare da olen to God James Walsh I surrender to you I surrender to you Natua kone gara mode Glory McKenna Oren to God John Pastor Gigi, all unto God.
Jai pi precious wa boy ne twakonegera mothe ngai negera ngai mothe ale na hinya wa gweka maundu mothe ne twakonegera mothe ne twakonegera mothe ngai ne twakonegera mothe mothani Mothera faino wa Jesu Kristo ne hotu amare. Maya matota gete agene meri mo gai. Ah, is there anything too hard for you, God? Nekoli odoi gai oge kogeta inya. Gotire na goti kage ya moadhani. Neki otu akone gara moadha moadha gai. Netu akone gara marua maria mali gara inashito. Marua maria male mera ine ito gai. Netu akone gara moadha gai. Ona maria tutagi hota kwegitera. Duali na meri mosio de Jehova. Netu akone gara moadhani. Idhwe netu kwedogi mamuega wa moere. Netu adoke unika keo kiri atu hete. Kwetu kira mituna ya Jesu Kristo madara vaine. Netu amokera ohania gai. Ohania wa mere ito. Ohania spirituali Jehovah ohania iko ina shito ohania varali visto wa Kenya ohania dhia dhe gai netu amokera mwadhani Jehovah na dhirikari shito na ikinyeta moisho Netado ne kore maodo matage hata goika. Ne kore maodo madhima na gitare maito matage hata goika. Na ne kia turako ne gera mothe roshine rwa omothe. Gai nege dhato kinyerie wega waku mwadhani. We surrender unto you dear Lord. Ne kore ado kinyare umatare marasho kia shiana shia adhukuru. Gai wito mwene atonga wade Gai we watu mirashia na isishi ya roho Ithe wito gotire wakire dhino tale kedu giyake Netueti ya fithi ya shia na ishi mwadhani Kuli haya mara ingatiru wana na hindi mara kore tuwa mashoka gai Gora shia shia rika ina mione kuwaga mwadhani Maudu makalito wa varoli wito wa Kenya Gai wito ne Neto wago kaera. Itikira kuingirira riu muthamaki wa thamaki. Neto yadu matiga na inia mahinya. Twagothaitha umatumire ateithio muthamaki. Ngai wa Elijah na riu ari muoyo. We watumaga ihuru rikamutwarira nyama. Na niguo iraikara ku ngai witu na ritingihutia. Neto wago kaera tumanira ndungata ciaku mwathani. Aya Mare tuwa na inya dukare ke maru wa na inya rege. Gai nekole marakorera. Utaithio wa orale mawira ine maumari ya marahele ine gikomba. Goro shia oshina metaithe wito gai. Marari guwa nekinyari megutura mahera gero. Gai netoku adaga goto madhako ine shitoreu. We wonaga kuria kuithanite muno mwathani. We ui marua madu waku ngai witu mwana hinya wothe. We wiciragia andu aku rucina na muthenya ngai. Niwe urona kiro kiria kina andu a thoko ya Gikomba. Aria mahirirwo muthenya wa Friday ngai. Marua ta maya ngai no ngihota kumanyamarora. Na githi ngai ta ukiingi Ira muthamaki wa thamaki Ado mararokaga mawira-ini Na niguo mandu marugamirio mawira ngai witu Na aria mari na handu ha kuroka miaki ituragetu thukaga bururi witu wa Kenya Ngai nitwakunengera ibatara riri riu Neto wakunengera marua maria makoretwo na andu a Gikomba miaki gwaka na geka mahoto miangi magacokio maruo-ini Ngai kiriro giki tiga wingirire mwathani gutiri ungi ungihota kumanyamarura Nituoya moko maitu na iguru na kuri we Ngai Tugikunengera kiriro giki mwathani Ino tio thoko ya mbere ya gukorwo na mwaka
cire na mawira ngai ririkana andå aku rĩu mwathani ririkana andå aku twaga kaĩra jehova ririkana andå aku ngai mwena hinya wothe å manyamarore må thamaki wa thamaki nengera mothe kĩrĩro kĩa andũ aku ngai rĩu kĩ moko-inĩ maku aya matarĩ mawĩra ngai kĩrĩro kĩao kĩ moko-inĩ maku maririkana mũthenya wa ũmũthĩ ngai witũ magirie maithori we ũhotaga kwerewa na kũ understand maruo ma andũ aku ngai we ũtaũkagwo ithe witũ maithori rĩ ithori rĩothe rĩrĩa rĩtataga kuma maitho-inĩ maitũ we ũtaũkagwo ngai witũ maruo maitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũnengera mothe ngai rĩu we surrender unto you Jehovah God ũkĩnyamarora ngoro cia andũ aku ngai ithuĩ nĩ twakũnengera mothe ngai nĩ twakũnengera mothe mwathani kũngĩkinyĩra gwĩkũndũ tũkũhĩtĩirie mwathani ithuĩ twahoya kũrekerwo nĩwe ngai na nĩgetha tũrũgamĩrie makũmbĩ ma mĩthemba yothe ũnyamarũre maruo ma andũ aku ngoro-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũrekereria mothe ngai we oĩ maruo ma ngoro citũ ngai we oĩ kũrĩa andũ aku maragerera we oĩ ithe witũ mĩtangĩko yao ngai nĩ twak konegera mothe take over this morning God unyamaruri andu aku maruo mau mothe we urataukwa kuria maragerera we urataukwa kiria kiratuma andu merute mioyo angi marwarite mirimu ya meciri akiri we ngai ungitaukwa maiguire tha Jehova magirie maithori ngai witu twagukaira nowe ũngĩmenya ngai nowe ũngĩtaũkwo take over God take over Jehova na tondũ ngai nowe ũngĩmenya na tondũ ngai nowe ũngĩtaũkwo nyamarũra andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyamarũra andũ aku maruo mothe ngai nyamarũra andũ aku mathĩna mothe mwathani nyamarũra andũ aku ngai nyamarũra andũ aku ngai nyamarũra andũ aku ngai nĩtwagũkaĩra ngai nĩtwohera mehia mothe Jehova nĩtwohera ngai nĩtwohera ngai nĩtwohera ngai Yeah.
Yamara do a cross in the road. Kaina soa da ira. Kaina soa da kara. Remember my siaga. Rikana siana siya digo. Oh, remember of us. I can't take care of you. Kaina soa da kara muda yawa. Thamaki marua maria mare theine wa ngoro cia ndo waku manyamarore muthenya wa umothe ngai maiguire tha Jehova munana wa ita
take over this morning, dear Lord. Nyamarora doa kumoda makiwa da maki. Nyamarora doa kureu gai. Ida gorashia doa kumoda dani. Kuria itage kinyere kane kea. Kuria itage kinyere kane metage ko. Kuria itage kinyere kane go shaidio. Ida gorashia doa kureu moa dani. Dine wale tuare a Jesu Christo. Natado nawe a hata komenya na gotao kwa marua maria mare theine wa garashia do waku neto wako negera mwade gai take over this morning oh God maria mare maga modo gai wito when you hata kagweka mwade gai nekioto wako negera lia maya mwade maina meti ya garashito mwadhani maya mato meta tuagero wakiene maya mato mato tureto inyere iri Gaina toa kone gara mwade Jehovah Take over dear Lord this morning Weoe marua magara shiado aku Manyamaro le gai vito Weoe kiria kirato madu aku Malira mudanya wao mwade Magiri ya maidhori Veino ware tuare a Jesu Christu Netoa hera maodo ina mwade gai Maria magaireria gai okinyeria ndu akuega waku makinyeria tu gai makinyeria toago daida thaino ware tware a Jesu Christo we worship you dear Lord almighty take over dear Lord They know are swali a gaide. Gai morio na gairo hom moderu. Netua hoya ona tua shoki agado. Amen, amen, and amen. Riz modeu motaiwa motua. God bless you so much, JP Gracious Wabo. Riz masha. Nancy Kerigo, Gayero Koradi, Makriagio, the ghetto meta modo ashae. Gonna message ya wogwa. No gai wito ne mwe hoke ku nanse kerigo gai wito na hinya wa maudu mothe aroko heberia aro heberia leo the maragera morito ine rismasha rahabu wairi moko hitu rafamire inyuo the hali amore gai wito aroko heberia aro nyamarura amaru amare amare goro ine shianyu makiria lea makuere iru lea masine iru mamira maokuri amwena wage koba na deino wale tuwale ya gai the gai morio na gai roho motheru neto kwa dago koma mage koki ukihane kaga thoko ine shito andu marari na handu mathi kumathira andu ao mage koraga matire ringi andu agikomba ngai uri nyamaruraga andu arwa munyamarura mthenya wa umuthi dinware twaria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru amen rekenya bedu githani tabitha james tabai komine mona ni riketie kwihanda ne kerogia tabaturogia ithange cokereria tukorwo tukihoera thafari shito shalom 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 meshi hada dai komine mosherushine negosho fe moshe wa tayo moshe wa tayo Tu te
taifa letu. Ohithoria hitho ya muturire maundu ungiigua ungiona ungiruta namo matuike uguni muturireini muthenya umwe ndakiragira tauni ngikora cukura iri handu dustbinini ngiigua imwe igicokia ngatho nithengio kuri ngai tondu aheire ayambia magura irio maga appetite we Jehova ota uria uturaga reke aya mature magite appetite makariaga oto nini tondu nimaguthie kuria kwao we murata wakwa ndukanarakare hindi iria ugurite irio ugatigia ikariyo ni cukura no ukorwo cukura icio nicio cigutoragia na mahoya ndukanage ni wega no tuguthie na mbere kuhithuria hitho ya muturire gitagwo Susan Mobi Gwandarũ. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa muoyo mũtheru mũthikĩrĩria wa kĩgooco FM njĩtagwo Father CK na ndoka harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania atĩrĩrĩ Ngai ithe witũ-rĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ ona kwagĩa na mũritũ mahana atĩa Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ no nĩ wega onawe wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ hihi kĩranduta thĩinĩ wa wega wa Ngai nĩ mĩrigo ĩrĩkũ ĩyo nguanĩtie nĩ mangũ marĩkũ macio mararĩa ndũgũ yakwa na Ngai warige kwĩyũria ũguo-rĩ ũcoke ũrie atĩrĩrĩ nĩ atĩa ndingĩka nĩgetha ndũgũ yakwa na Ngai ĩcoke niĩ-rĩ ta Father waku-rĩ na mũtungatĩri-rĩ ona mũkwendi-rĩ ngakwĩrire atĩrĩrĩ Ngai angĩrokũrathima onawe-rĩ ũkinyũkie ikinyũkia rĩa kũrathimwo nĩ tondũ ona ndindĩkwo-rĩ nĩ ĩrĩ magũrũ rũgama wega ũtungate Ngai na gĩtĩo na thayũ na ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũhithĩtwo moko-inĩ ma Ngai ũnyamarĩkaga gũtirĩ mũndũ ũhithĩtwo moko-inĩ ma Ngai ũtũragĩra kĩrumi gũtirĩ mũndũ ũhithĩtwo moko-inĩ ma Ngai ũtũragĩra ruo gũtirĩ mũndũ ũhithĩtwo moko-inĩ ma Ngai ũtũragĩra wagi Ngai angĩrokuonekanĩra akũhe thayũ na akũhonie na agũtheremie rĩu na hingo ciothe nĩ wega mũno Koroga Johnny Wire mentality Thank you.
Monga Magda Sese Wanyo Ike Mechanic Ruse Mudha Niwa Jao Kanyabu Kamutema Mwira Mode Mukorogo Ere Mentaita E Mwira Mode Mode Kwara Keno Noire Mwanyo Ike Akori Awedien Hario Ugo Witu Na Hario Machinery Paheto Kana Ugo Hario Fry Ova Na Ugo Yeroko Radima Muno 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 Makeria Cremant Gedeji God Bless You So Much Kayero muhitha cina cia bururi witu wa Kenya aria mari nja wa bururi uyu witu ngai amwikage wega na amugitagire thini wa ritaria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru amen ndira twere thabari citu no cietagwo recho en Akoire no kerero ke hana kobirika wadani shawo mako nasaro dake kete wadani wa merire yomi ari hare mo boye tera tera wadani ora hosana mo de ora mo ne kere mo ne kuma Oh, yeah.
Niguo doka gwikanie Clement githeji mwe na Jeff Muna mashira wa Jose doka ukwira ngai uri uhotaga maundu mothe ngona we message disturbing rochini rwa umuthe nyinge no ngai wisto ni mwihoke kuiguru ria maundu mothe ni ahotaga gwika mothe victorious destiny may the lord god bless you so much Seattle Washington ko guo the ngai aro murathi mandira tohere thabari citu muthenya wa umuthe David Gacheru ati Gacheru we ni tukwenda tumenya ni wega makiria hau ha Gacheru muno ni tha ikumi na imwe na ndagika ikumi na mugwanja no muthe ni mweri kenda wa kanana muthenya wa Jumatatu na nie tabitha James Nganyiha muno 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 maki ni tondu wa unyitaniri waku guku Kenya na kuraihu na Kenya ngai witu arotoragwikaga wega wacira ngai arokurathima kai tohere thabari citu tukiumagara tumenye turi arathime na tukihunduka turi arathime ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu niwe utumaga tumagare na tukahunduka ngai witu gutangire uguo mwathani tutingire kuo ngai no tha ciaku ni itukuaga mwathani na igatucokia muthamaki wa thayu no tutikwenda gukorwo twi ignorant ya mitugo yothe ya mucukani uri ucangacangaga kundu guothe akimikiciua ati tutigo kinya kuria turathie tutikumagara na tuhondoke akenda guturagira mabarabara-ini akenda guturagira maaini na riera-ini nikio tuthiaga nambe na gukaira ngai witu nigetha thakame ya muruguo Jesu Kristo igatugitagira tukiumagara na tugicoka ngai nikio twarokaga gutia na gugutugeria muno muthamaki we wonaga kuria kuithanite na kuria kuithite muno ngoro-ini citu we uthomaga turiti twa ngoro citu mwathani ni twakunengera miturire itu muthenya wa umuthi ngai tukiumagara na migerera itu ya mithemba yothe ngai twahoya muthamaki mwena hinya wothe atwarane na ithuĩ utugitire kuma kwĩ mogwati ma mithemba yothe ngai ungĩona ũruo wothe twagũthaitha muthamaki to nĩ ũhotaga gwĩka maũndũ mothe ũtũthare kuma kwĩ mogwati ma mĩthemba yothe mĩtego ĩrĩa ĩtĩraire gĩtegwo na yatinda gĩtegwo nĩ ndaimono na ngoma ciothe nĩ twagũthaitha ithe witũ muthamaki gũtũtegũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa mekũharĩrĩirio gĩkuo ngai na makabangĩrwo kinya mathiko nĩ mũcukani nĩ ngoma ciothe iria cikaraga mabarabara-inĩ iharĩrĩirie kũrĩa nyama citũ na kũnyua thakame itũ ngai nĩ twaharagania mĩbango yothe ya wiki ĩno ĩrĩa maraire makĩbanga ũtukũ mũgima marĩa mothe maraire magĩka ngai witũ nĩ twaharagania rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki twaria thakame yaku ĩithĩ andũ aku makiumagara ĩmagitĩre ithe witũ na ĩmarigicĩrie mĩgerera-inĩ itũ ya thĩnyũ mũmaĩ-inĩ na rĩera-inĩ ngai yothe moko-inĩ maku mũthamaki ĩtĩkĩra kwĩ andũ aitũ supermind magĩtwarithia ngari makĩrĩhia ngari-inĩ magĩkĩra mabarabara-inĩ God we pray for supermind
e ando a come siri a macchina neru quando si vuole tuore a cugai vicchia non è colenamo ai togai me lo coro magari e cu magari edo non è tuona iguana toccheo nella Geova ando a fammere magari e cu magari edo a muadani ma a quei quei ghetto cariguone a te agai muda macchi vada macchi cuoscio dai faghetto sia con i nofamere la di cu magari edo a Geova i so chi è chi ha dei nova messieo uero ho vaga e quota donne ore matto ne tu vago cani a modegna va a modi ne guane toia doito ne mauro che te non ne tocco ma un magari a nardaio dei nova le tuare a Gesù Cristo ne tu acqua a gidia inia uero ho vaga e quota a gia ma vara vara inne rieto rasso a caia e doaito uero tu magato macari che camara qua ma ti uomo chares ne tu ago coma rosne ro amode ma inya ma kune tu amahara gandia leu tauga ne tu araga ke ai dole a ke a kege dai no vale tu ale a Gesù Cristo gai ne tu ago dai da ohalari a garashia do aku mudanya wa amode o mai do i dai ne waku dai no vale tu ale a Gesù Cristo amo kera goma na oga shikai tocchi un magara toio da naccolewe vaccame amore uo Gesù Cristo ai dea doacu dai no vale tuare a Gesù Cristo gai ne toa gotea ue ne vecchia bereria naccherecchero ne vecchia bereria naccherecchero gai vicchie noio de mocco in emacu che bereria gitto naccherecchero manifesti no valaiso god tocchi un magara na tocche odoka ue gava cuo toigane ali amalembe si accoraea maladine macchi un magara gaina macche odoka dei novare tuare a Gesù Cristo ne tua hoda materava mai tuo mode sa cosito sio de si avro li wa Kenya alia madia na motobike na tuk tuk na ge magadia na magoro mega de lei to yo de gai ne to kweda go da i dai si sio de si te kera go kwa do aku si matuare na si makinie dei novare tuare a Gesù Cristo na ve fara fara toro ni ole matu inyue mae tone mole mato weli era tone wo iguaga no ginya mokmo mwadeke you must bow moku ya dua ya gai mama kinye na masoke na dhayo dai no vale tuare a Gesù Cristo gai na tua gotea na tua kwa bararia muna mudhamaki wa thamaki dai no vale tuare a gai de gai morio na gai roho mutheru ne tua hoya ona tua shokia gatho. Amen, amen, and amen. Good morning. Aleza ikomine muemo dikereria wako waki gosho FM. Nadage kamiro go ere na idato. Jita gota bitha James. Tafalra no ere mweako itura harenga ina mahoya. Wewa anyita nrana idu irahabu maina kumakoria mwena wanaroko. Devedi dongoro rafa vito. Neto wa shokeri ya gai gado. Neto do wakue wa anyita nrana idu irahabu wairimo. Amwe naya oh the drone ha hoguo da kwa ba ko ya do pole maiga no na ha hoguo nika ta tohere gorosia go ko mano kuo to hotaga ko muheberia go ko no kuo to hotaga go shakaya na inyue to ne made ko to kasakaga na ria marashakaya ni kweda kwa bereria na mudu ha hoguo rajira ni wawero wa burans wa free area kula mwana wana kuruta bitha James asi sahan rapore kure bare ya pita kagorani kuma ikino kiabu ndo wakorwo ni morio wa Naomi Jerry kagorani wa miaka 98 soso waku tabitha na ni mayo ni soso wakwa riu we ma wawero ndi uyu gwika atia undu are kuri soso uyu ati wa mbugu kagorani arakomete kuri athibitare ya kiabu ngai witu omererie ngoro ciao akanjira nie de brother yake ngai witu omererie ngoro cia nyu muno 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 makiria pita munene ngamenya ni mutigetwo ni baba wanyu na ngai uri ohoreragia ngoro ciaria anahoreria
ahorerie ngoro cianyu Peter munene ni umwe witu muno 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 makiria drone andikite message iyo na no wega ngai witu ahorerie ngoro ciario the matigetwo ni edwa ao matigwo ni baba wao Peter munene ngai witu ahorerie ngoro yanyu ngoro yaku na family yanyu yothe thini wa ritwa ria Jesu Kristu no hari mutungateri umwenyerete muno makiria mutungateri wetago Pastor Watson magitigwo ni baba wao nao na mutungateri uyu niwe wanjikire video ya rwimbo ruthakaga muno muno makiria haho gurugaga ngai nowe uwi ruo rwa ngoro citu na ni matigitwo ni baba wao Pastor Watson wajikeire kana akinjwera video ya rwimbo uguo na ni matigetwo ni baba wao oronao ngai twa guthaitha mari uturugamirie iku cia aciari aitu ngai ahorerie ngoro yaku mutungateri Pastor Watson wang'ang'a ahorerie ngoro yanyu hari na mutungateri ungi nyendete muno muno makiria uyu niwe batha uria wa mbere guka thiini wa mutambo-ini na guka haha uguo tukeitura pio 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 na ari batha agitumiriria muno agitwira agitubundithia uhoro wa mango etagwo batha CK Nare tuare ide nare ya mwana, nare ya mwe ya mudheru. Mudhikiria wa Kigosho FM, jitagu wa Father CK. Na doka harewe mudhenya wao mudhe, guririka ni ya tiriri. Gaide vitore, ari ogiteine. Ona kwa ya na mwuri tumahanate ya, gai ari ogiteine. None wega, ona weyuri ya tiriri. Neke hihi kila duta, dhine wa wega wa gai. Nemirigo iriko eyo guwa netie. Nema gumari kumashio mararia dogo ya kwa na gai. Walige kwe uri uguri. Ushoke uri ya sirele. Neati ya digeka. Negeza dogo ya kwa na gai ishoke. Niere tafadha wakure na mutu ugatelire. Ona mukwedire. Gakwiri ya sirele. Gai agiro kurathima. Ona weri okinyukie ikinyukia. Ikinyukia ya kurathimo. Netodu ona lide kuwari. Niri maguru rugama wega utugate gai na gitio na thayu no kimenyaga atiriri gutire mundu uhithitwo mokoine ma gai unyamarikaga gutire mundu uhithitwo mokoine ma gai uturagira kirumi gutire mundu uhithitwo mokoine ma gai uturagira ruo gutire mundu uhithitwo mokoine ma gai uturagira wagi ngai angira kuonekanira akuhe thayu na kuhonie na gutheremie riu na hingo ciothe Ni wega muno. Usietago Father CK na kiagatigwo ni baba wao. Riu maya maundu ni modera tuhoere kwa dagika nini itanaigira kiugo-ini. Nigetha ngai witu omiririe ngoro ciao. Father CK ni ngwenda gukwira o uria wanatwira ati maundu mothe mahanikaga kwa wega na ngoro yaku ngai emehithe. Riria mundu akwirwo ni mundu wa haku. Gutire mundu ukoragwo so strong na very strong. Riria gikuo gioka gitugutanagia tungatiri gigatugutania andu aria monekaga ta mari hinya andu aria mari igweta uguo gikuo ni githukagia andu aingi muno muno makiria na andu magatigwo na ciuria nyingi muno Father CK ngoro yaku iromereria kwa ngai ucio wikite uguo ucio ragiririe na turahoete muno baba wanyu ahone na tondu ngai onete ni wega muhonie na uhonie uria atakaigua ruo ringi Father CK ta family yaku iturura hari ngai na mahoya Kigosho FM fraternity yothe tukimuhe pole ari othe mutigetwo ni Edward anyu atungatira mana tutungata thiini wa kigongona-ini giki ngai witu arothi nambe na kumumiriria na amuhithe uhitho-ini wake ni undu uria ngwenda kumwira
Noguo onani komwira tumatikae gutetia ngai maundoine mothe andu matikae gutetia ngai maundoine mothe andu ni mareke ngorociao ihuruke na mahuruke thayo rimwe ni twiraga andu matige kurira tigai kumarerera no nie ngomwira akoro mundu ni ekurirarira maithori wona moka leke magaitika it is very very much healthy no leke makahuruke tondu ni ari hindi kinyaga na tukarigwo tugwika atia ngikwira hindi mwe ndatigirwo ni my sister dedete muno she was me I was her no horocio ndi uheanaga muno muno haha uguo na ngikwira na ngikwerethera wega ndathire mocari maita meri gwita my sister okire tuinuke na ngikwira ni ndaiguire oru muno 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 makiria ni kuona kanyamu ndio kwari matuko maya ma Nairobi fries yokoro uguo kanyamu kau kamutambite uguo hikuriirwo uguo kakamutambara uguo ndirahota kwinyagunya ndirona keherie Geino kagia bata gwito upstairs ngirira muno ngira ngai ndamwito maita maiganona na ndana njitika
ndamwita oke ngiuria ngai kai ngai wari ukagia uguo ndenda kuga atiriria gikuo gioka gutikoragwo na mondo we hinya hari gikuo ngoro ni inamaga mondo ni ariraga muno na akagireka no ngai witu ni mwihokeku ndariaga guka kurora andu ake ndariaga guka kumiriria andu ake oguo nyamarurire ngoro yakwa nyonete ta nginyite muico yu no mundu arigaga riu ndakinya haha ngwika atia kwanza arakorwo niwe arakoragwo nake ndwari-ini kana ukorwo urari handu haraihu muno nake ndurahota gukorwo wi hau gitaga mahinda macio uguo ngoro ni cinamaga muno makiria no ngai witu nĩokaga kũrora mũndũ rĩo rĩrĩa hinga kĩngũkagoke tondũ wekaia gũciragia wega kainĩ wama na naiũaga ndagacererwa tutire na nganja ngai ati no uriukaga kurora andu waku tutire na nganja ngai ati ni uriukaga ithe witu kamahimbiria ni uriukaga ngai ukamomereria ni uriukaga ngai witu kamanyamarura ni twagutea na twakwambararia bamĩrĩ ici ngai itigĩtwo nĩ andũ ao nĩ twahoya rĩu ũke ũmacerere nĩ twahoya ũke ũmĩrĩrie ngoro ciao na tondũ ngai witũ na manatitherũ nĩ ũtũiguaga twanyitana moko maitũ thĩinĩ ya kĩroho ngai tũrũgamia ikuũ cia aciari aitũ ngai magĩkua tĩao rĩrĩa twagĩa kanyamũ thutha wa gũtũrora na mĩtangĩko mĩingĩ ngai o rĩrĩa twakinyĩrĩra nĩ kũmaheaga kĩndũ ngai nĩ twahoera aciari aitũ mwathani nĩ twahoya magĩe na matukũ manene twagũkaĩra ngai mũthenya wa ũmũthĩ ta bamĩrĩ yakwa itũrarahariwe na mahoya tondũ nĩ tũĩ ngai witũ nĩ ũtũiguaga rĩu tũrũgamĩria ikuũ aciari aitũ nĩ twamaitha thakame-inĩ yaku ngai nĩ twamaitha thakame-inĩ yaku mwathani arĩa marwarĩtwo twagũthaitha ũmahonie arĩa makuĩrĩirwo na ndina magweta ithe witũ na ũmahorerie ngoro ciao ngai nĩ twagũkaĩra na tondũ ngai nĩ ũtũiguaga twagũthaitha mũthamaki mwene hinya wothe tũrũgamĩria ikuũ cia aciari aitũ twamahoera matukũ maingĩ ma gũtũra thĩ ĩno nacio ngumo na ũgooci igũcokagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru nĩ twahoya ona twacokia ngatho amen amen pita mũnene Pastor Watson wa ng'ang'a Father CK wero wa free area na rĩothe makuĩrĩirwo nĩ andũ ao ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora Thank you.
Amen, amen. Ne thai kumine mwe na dagika mirogwena. Goku ni gwa kigoco FM mucio wa thayo hatire hangi tungihota gwikira maundu maya mothe no haha tungihota kuhimbiria aria mena maruo maingi wa muyo mathenge God bless you so so much mugai wa matunda ngai arokurathima humburagia thiini ibukuria mathayo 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 inya kwambiria hari oguo kamuharika ikumi na inyanya nyo ndenda guthoma mathayo inya kwambia kamuharika ikumi na inyanya nyo ndenda interest na kamuharika ikumi na kenda tukira ngai witu ni tukwenda kumurumirira tondu ucio niguo wendi wake uyu ni mweri witu wa new definitions ngai witu ni aratutaririria na njira ingi na last turaragia uhoro wa mundu gwitwo Batimayo na Batimayo ni acenjirio na ndiwe kanda ngirikire ni ndakwirire ati ritwa Batimayo riugaga honorable son no ni ndandikite handu we wiki iyo yothe ndirakua kanyamu kau ngagekira handu uguo mundu no ature abatithitio gitumumu wetagwo muthini kumbere twari akeri wega ni mundu wa gutikana ni mundu wa kuheo gitio maritwa maria mothe ofatithetio maria mothe ohetwo ni andu how people have defined you kai witu ni aroka gukunegera the exact definition the exact definition uria we utarie mweri uyu uguo niguo ngai witu aroka na ndiraigua wiki ino akinjira uhoro wa kumurumirira ni wega turumirire ngai witu nigetha tucenjerio maundu tiwa githu kia muthenya wa umuthi igakiuma thiini ibukuria mathayo mathayo inya ari oguo kwambiriria kamuharika ikumi na inyanya kiongo kia muthenya wa umuthi kirauga atiriri Jesu agita ategi ategi ana athamaki mwathani arogocwo bibiria ikauga atiriri na riria Jesu ageragira hugororo-ini cia iria ria Galili akiona anake eri a nyina umwe magitega thamaki na ngara amu mare ategi athamaki uguo acio moekaine ta ategi athamaki umwe wao etagwo Simeoni niwe Petro na uria ungi etagwo Andrea na itini ikauga atiriri nake Jesu akimera atiri numirirai na ningumutua ategi andu nao magitiganiria ngara ciao ciao cia gutega thamaki makimurumirira mwathani arogocwo thenya wa umuthi muthikiriria wakwa wa kigoco FM ari thaa ikumi na imwe na ndagika mirongo ina na ithatu Jesu Kristo niaratwita he is calling us tumurumirire maundu-ini maitu mothe anita mamiri Jesu Kristo niaratwita Naomi Ngotho Jesu Kristo niaragwita wewe hau uri Victor Masiaya Jesu Kristo niaragwita nigetha umurumirire ni kuri maundu maingi muno makiria matuko maya twikorete tukimarumirira ni kuri na maundu maingi muno muno makiria muthikiriria wakwa wa kigoco FM tabarainä no yakwitårarä ngai na mahoya twikorete tukirumirira njuä we nä kä ukorete ukirumirira angä no ukora marumirire motonga ugatonga utarä na Jesu Kristo maundu macio mothe magakugaruruka angä marumirire mecie yao maundu magakinya hingo makagia nduma andu makoraga na ukarigagwo aya no aria turonaga na gåkå guonja ino no bamä rä turandimayaga aya no aria tureria gä niä maingä nda gå thiä na toyå niä maingä nda må thuri toyå niä maingä nda må tumia toyå kinya å gathara å raga må thuri waku kaa må tumia waku ni urona kampuyo maundu magite all of a sudden ukaigua kiundu kiahanika ndiuwi we ni kiurumiriire muthenya wa umuthi angi manarumirira kinya mawira mao riria makinya hingo marugamio mawira magatuika andu very frustrated angi makeruta mioyo angi makahana ta meciria magakurungirira yani ta magia na meciria matukanire ni tondu mararumiriire wira ucio mararumiriire yani uhoro ucio niguo marekereire muno makeria uguo hatiri handu ngai witu aronagirwo mundu ugwitwo Simeoni Menadre
aya moro wa nyina ni marumiriirio tegi muno wa thamaki meciragia no mathire gutega nigetha marie na manywereke ngwira mothikereria wakwa ndirauga andu matikae kuruta mawira no to nginya urute wira uria no nyweri njaririe komithitie handu nake yugithia riu nie ngwenda gukua ni to ni onaga ta ngai amutiganiirie erirwo kira uria na unywe atumiirwo ihuru reke mutwarira gia kuria na gia kunywa atire handu athire kumatha ndirauga andu matigathie kumatha no no ukorwo wihatikaini ya mithemba yothe ona wikomithie uguo tara inje uge nie ngwenda gukua na wige kinya kaiga hau ngingo-ini wikomithie uge nie ndiraigua ni nginyite muico no ngai ucio ari o muoyo kinya muthenya wa umuthi ucio watumire mundu ugwitwo Elijah areherwo irio ni ihuru ona muthenya wa umuthi ngai witwo ari o muoyo mwathani arogocwo ndioi we urumiriire ki muthenya wa umuthi angi ni turumagirira andu aitu muno magakorwo me mwihoko witu riria marikia kuma thina ta tutigutura thina ya maruo na mitangiko ni hari handu tuthiaga andu aitu tigai guikara ta mwakinyire ni hari handu tuthiaga guku no nginya turue mbara cia mithemba yothe tutegwitikira kuhoteka no nginya turue na tugiginyane tutegwitikira kuhoteka nikio turi guku thina Jesu akiuga ndikumukua no ni ngumutiga thino ya mitangiko guku kwina maruo maingi no agitutigira roho wake mutheru nigetha tutongoragie uguo ni turabatara muthenya wa umuthi gutaukwo ati twina roho mutheru uria uritutongoragia maundu-ini mothe we nikio urumiriire muthenya wa umuthi angi makarumirira biacara ciao iriu riria miaki yoka ri iriu riria biacara ciaharagana ri ngoro yaku itigagwo ku muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa wa kigoco FM ndienda twambie kurumirira ngai witu uria mwene indo ciothe uria mwene irathimo uria mwene maundu mothe we ngai niwe turenda gukurumirira Jehova newe turenda kurumirira ndioi muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi we urumiriire ndioi niki kiwe ngoro-ini yaku urumiriire muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa Jesu akimera nomererai na ni ngumutua tegi andu muthenya wa umuthi ngai ni ahaririirie gugutua mutegi na to mutegi wa kira kitu ti mutegi wa kuguthia ugatega ukaga kugwatia hari no ndu ngai arenda na muturire waku muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kaba kurumirira Jesu Kristo maundu-ini maku mothe andu marumiriire ateti aria twathurire magakorwo ti atongoria tugatura tukaga ni tondu wa mabarabara maitu andu makarumirira maundu maingi magekora mari hatika-ini Jesu ni tugukurumirira kuma muthenya wa umuthi tugithie wiki ino yothe ngai twathura gukurumirira ngai mwene hinya wothe na nigetha ukoragwo uri uteithio witu ni twaneana na kuri we muthamaki wa thamaki maria mothe turumiriire tugitigana namo tukurumirira we ngai mwene hinya wothe niwe twathura turumagirire ni tuthurite maundu maingi muno magatu frustrate tugathura maundu maingi muno magaturuta wega-ini waku tu
tugatuika do very hopeless tugatuika do depressed gai to kwenda gukoromerera tohatithie gai witu theino bare twaria gai the gai morio na gai roho mutheru. Amen, amen, and amen. Turomerere Jesu Kristo maundo-ini maitu mari mothe. Thank you muno muno makiria tondu waku we wanyitanira na niĩ na famĩlĩ yothe yakwa iturari ngai na mahoya ndingĩrĩkia itamwĩrĩte ni thank you ni tondu wa gũkorwo mũnyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ira kũrĩa kwa Apostle Kairo CCF mamũramũtuga na kinya na icunjĩ cianyu ngai witũ arotũramũrathimĩte arotũramwĩkĩte wega. Thank you muno Mother Solomon Jimmy Maige. Thank you muno Agnes Irungu magu wake waira Rosemary Kĩrũri Elizabeth Macharia Pastor Joseph Joseph Mwangi ada Samuiruri Reverend John Wainaina Macharia watu NK Magige Karu Esther Mothani Rahabu Kamau Rosal Joro God bless you to Averu Emru Witwo Eraija Wakiserian Evangelist wa Moyo Mwai Kande wake Fishoi Wakafaru Ndirake Ndiye Nikumenya Witaga Wakafaru Ndiye Witaga Wakafaru Rigi Gracious Cash God bless you Jeremiah Dongo Johnny Wakibo Dikei Romu Radi Mashi Boy Thuku God bless you Aroiro Kei Vitora Mweka Wega Muno Muno Makeri Neko Yitandra Naidi Korea CCF Korea Muna Waro Kei Mwede Nya Waira Riz Kei Romu Radi Mamuno Nyi Wode Mura Tugira Mutuka Tekia Na Isu Jeshianyu Kei Vitoria Wanaga Hidoine Aro Tora Amo Hide Terecho And God bless you so much Aro Hode Wanyitandra Naidi Wode Nya Waro Mode Kei Vitona Vyaro Gotugare Kei Vikino Yode Turomerere ngai we wika tutegothangania karongo Absalom God bless you so much shalom shalom Pastor Joyce Fudia kire haho guo nigetha tutware handu hau hangi God bless you shalom shalom thenya wa rucio ndina ndungata ya ngai itagwo Nancy Kanyoni rebo ngothakagira muno makiria nie ni ngwenda ngai umenyage na wiki ino yothe ndina ndungata cia ngai cia hinya yake cia kamboga uria tiraga rebo wake Pastor Grace wa Dubeli Niga Corona Evangelist Gerard Mudenya wa Friday. God bless you so much. Yoni raina pu ito. Kai witwaro murathima. Bye bye. God bless you. Shalom. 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 Karibu sana. Pastor Joyce Fudi. Ena dumata ya giku ona kana muhoro wa mai. Dige tigira ni tondu Jehovah aroiga eha mwenani. Amen, amen, and amen. God bless you so much. Ni maneni hete muno muno makiria. Umuthi ndatuka overwhelmed. Ni andu aria matigitwo ni Edward ao. Ndirathire ndirakora ka message Father CK arandikite handu. Na ndiraikara iratu-ini icio. I may not feel his pain. But riria gikuo gioka andu ni mekoraga me maruwa-ini maingi muno makiria. I can't feel the comfort. I can't feel, you know, being blessed are those who are monitor ni maga comfort. But at a time we don't feel it. Hede gini tuwaka kuigua ku comfort. Ugu onowe gato hipagiria dugata siya gai kimu wa bebe. Gaya roko radhima. Reverend Jonge. Tuwikiraga tukihipa nagiria mahida marimothe. Netoru neturafatara modu na ulea. Ogi kutire modu muna nehaige kuo. Ugo daikira moda are mone kukorogi muira niwega niko kamudenya waira. None gaya norosio wega mudenya warosio. Nigeza mumenya nidirake nire ninyo kodora. Gudigo tuga adugata ya gai. Tuti ya gete kate kamweka naga dimiti we hadu. Na tuga shokeri ya gai gado netoru kikogona keuke huiri ohonio. Irado marati dire makiaria. Ulea gai witua na mahoni. Big testimony to those who are there. I know you can normally read in our other Uga. Ado makahonio, maudo maike mono makeria. Starting with Apostle Kairo, Evangelist wa Moyo Mwai. Actually, irakurari, aramaika le tegei ekire maudo mohonio mdanya waira. Nie kwa zade mwona dinamega wetera anything. But I thank God because of everything. I love you all, men and women of God. Mulia fata, mutulire inyoyo wakwa. Thank you so much, Dutawa Weru. Udo mwike hoya muno muno makiria ni tuturia tunyitanite ta family yako iturari ngai na mahoya ni tuturie wendo ucio utari wa itheru toro ucio ndi wendo utari wa itheru ndirondire muthenya wa ira andu kwiruta na bia cia na isujo ciao tuitugatugatugatuge mutugatiri. May the Lord God bless you so much. May the Lord God keep you wiki ino kwagirire na maundu mothe matuike makiguni muturire-ini waku. I love you all, men and women of God. Shalom, shalom, shalom.
Amen.